nĩ ndoka na tarora wendo wa Ngai atĩ ũrugarĩ ũcio watũmĩte nginya mware wa mũthamaki aume kwao State House Tasharini taira githĩ gũtirarĩ na rũracio somewhere expectation iria arĩ nacio nawe nĩ akuona ũrĩa akuona ndinauga ũndũ rĩu ta imagine hĩndĩ ĩyo rĩ akĩoya mwana ũcio rĩ nake Miriam tondũ arĩ handũ gathaka-inĩ ehithĩte rĩ nĩ ũrakĩona Miriam na kĩberebere yake instinct maternal instinct yamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũkamenye mũrũ wa nyũkwa rĩ what will happen to him aramũkua thia mũtwarĩre baba wao amũrage agĩthiĩ na kĩberebere yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no ngwethere mũndũ ũngĩkũrerera kana gaka na areraga ciana wega mũno kwaca akarera makai mako marĩkoragwo maimbĩte kũimba no ngũrehere mũkũrerera kana gaka wega mũno nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũndehere tarora wĩhokeku wa Ngai tondũ Jochebed nĩetĩkĩrire kũrekia mwana wake finally aetirwo agĩthiĩ agĩtũũraga State House kũreraga mwana na tondũ nginya mũirĩtu wa mũthamaki ndoĩ atĩ ũyũ nĩwe nyina rĩ kwoguo aheirwo State House guard akĩheo rumu yake akĩheo irio iria arĩaga nĩgetha ahote gũtungata mwana ũyũ akaheo nan akaheo iria rĩa mĩkebe ũreciria amũheaga iria rĩu rĩa mĩkebe anyuaga karia agacoka akagwa haha hĩa akanengera mwana rũnyondo mwana akonga mwana nora mwana neneha na kwoguo rĩrĩa aranengera mũirĩtu wa mũthamaki one mwana ũcio akona kana kau nĩ gathakarĩte mũno nĩ kanenehete mũno no kwoguo akamenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oĩ kũrera mwana wega no ndaramenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ nyina ũrarera mwana wa on top of that akamũrĩha mũca na tondũ nĩ ũranderera ona mũirĩtu waku wa wĩra angĩgwĩka wega rĩ githĩ tũtiongagĩrĩra mũcara tondũ kana gaka nĩ kararerwo wega rĩ nĩ gũkuongerera mũcara nĩ ũrakĩona Musa hwainĩ marĩ State House Musa hĩndĩ ĩyo nĩ gũkuruma arakuruma akathiĩ akurumĩte o kũrĩ Firaũ ũrĩa akoya kana kau tigithĩ gatikĩrĩ kaguga gake akamwĩra buju akamũikia igũrũ akamumunya kana karĩa ugĩte meke atĩa morage na no ya tamaka Ngai witũ ndarĩ itherũ Ngai witũ angĩkwenda gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩke twĩiraga nĩkĩ twĩmenaga nĩkĩ tũtindaga twĩigĩrĩire stress nginya tũgĩage ulcers nĩkĩ twagage gũkoma nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩna tũtirekererie mathĩna maya kũrĩ Ngai ũyũ gũthondekania maũndũ atĩ agũtũma nginya thũ citũ citwende makĩendaga na matakwe tũkũrererwo State House tũkũrĩa irio cia State House tũkũrĩhwo mũcara wa State House na finally mwana witũ akũre agatũdeliver ithuĩ Firaũ nĩwe ũratuĩka maũndũ maya ũyũ mwana warera nĩwe ũgoka kũgarũra thirikari yaku kaba kwĩhokaga Ngai kũmwĩtĩkagia na kũmũrekagĩrĩria maũndũ maitũ kumanagio ũmũthĩ tiga gũtinda ũkĩigua guoya anga hapana achilia yote yeye anajua sababu hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte India na mwana wakwa rĩ rĩrĩa ndĩbe meditataga ũhoro ũyũ ngona Musa tũtiũĩ ikarire thikũ cigana hau harĩ marura macio ndararĩa ndaranyua ndaronga na nĩ mwana wa mĩeri igana mĩeri 3 ngĩririkana mwana wakwa atĩ for 10 days mwana wakwa ndanyuire maĩ na ti kwĩyugithia na ndarekĩrwo nginya maĩ marĩa mamĩkiha tondũ nda yake yagĩrĩirwo ĩrĩ completely dead for 10 continuous days ndanyuire maĩ ona gatata ndekĩrirwo nginya maĩ marĩa mamĩkiha but for 10 days she survived without water Ngai angĩkwenda gũtirĩ ũndũ atangĩka atĩa atangĩgwĩkĩra kwoguo rekei tũtigae gũtinda tũkĩigua guoya tũkĩigua tarĩ ithuĩ twĩrĩ in control maũndũ makũritũhĩria mũno rĩ marekie matigĩre tondũ nĩ tugire thimu itũ nĩ atĩrĩ indo ciothe nĩ ciaũ onawe wĩ waũ finally gũtirĩ ũndũ ũgathũka no imagine maũndũ marĩa matũmaga tũtũrage tũiguaga guoya most of the times do you realize maũndũ macio they don't even happen I don't know why we fear niĩ nĩ ndĩretigĩra nĩ ngũtahwo tamaka ndũgatahwo Ngai agwĩka kĩũndũ maũndũ maku mokio makĩgarũrũka niĩ anga ndikona mũthuri mwega Ngai agwĩka kĩũndũ twĩke party mũthuri akuone in the midst cia maũndũ macio niĩ anga ndikona nĩkĩ gĩtũmaga tũtũrage twĩtigagĩra tũtũrage tũrĩ ngombo ya guoya kuma ũmũthĩ tũkũrekia kĩeha kũu kũrekia kĩeha tĩri-inĩ gĩkeno gĩaku
guku eni uguo niguo tugwika kumanagia muthenya uyu wa umuthi tugugikiraga kaboini kau mathina macio ragerera whatever situation that you are going through kana ni muthuri aragutanga mwikiraga kaboini murehe haha mwira muthuri ni undangire muno maundu matirathie na mbere ni ngukurehe ku ngukurehe kigongona-ini mwana ucio nyuire bangi akugia riu ugukua ni undu wa mwana muiretu ucio waku arageire mwana last year but one riu ningi ari na ihu riu ndukuria tondu ena ihu ni riaku mwikiraga kaboini umurehe ku umurehe haha kigongona-ini na maica mahote guthie na mbere ibuku riu ringi twathoma ria Filipi riuga atiriri ati nie ri ni kugeria ngeragia Paulo ugire ati ni kugeria ngeragia kuriganirwo ni maundu maria mahetukite nigetha ndigire na nigetha hote gu press on aria mwina ngari na ngari iria cire haria njai ni wonaga windscreen ikoragwo iri nene muno ni uhoro wa ma ikoragwo iri nene tondu wagiu ni kurora mbere no to side mirror gakoragwo kari kanini kiria gi thutha waku tiga gutinda gi concentrate na kio muno focus forward rora mbere akorwo ni urateirwo focus forward ni ukuona ngi mbere mambo itakuwa sawa mbere iko sawa let's continue moving on let us continue pressing on it doesn't matter what we are going through let's keep on pressing on we move forward atimia let's move forward it doesn't matter maria turagerera na mathina maria mothe let us move forward focusing on Jesus twamurora ari we mututeithia maundu maitu ni mekwegere tiga gutinda giitigira everything is okay as long as you have faith with God nothing will go wrong agikorwo Musa ugaga atiriri thina ucio waku kumanagio muthi mwiragete agikorwo Musa mwana wa mieri 3 ni asurvivire atakuria na atakunywa na atakuonga na agicoka akirererwo State House ona nie ri thina uyu wakwa ni ukunyu na maundu mothe ni makwagira twi hamwe koguo kumanagio muthi tutigocoka gwitigira tutigocoka kuigua guoya ni tukufocus kuri Ngai tukimwiraga ni agirire tukimwiraga maundu maitu mothe na tumwihoke o we wiki mathina maitu maturituhira ni kurikia ndirarikia reke tuinage ta Jane Muthoni gwikatia tondu ciugo cia kanua itiraigana gukwira ria Ngai unjikite tondu ni manene udutete kuraya mwathani ngigakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndukanariganirwo waririkana kuria Ngai anakuruta mukuru iria anakuhunguria ona thina uyu wiri atiriri ndiraririkana ndekire ona ngikona ndagereire kuna na koguo na haha ri ni nguma na ni nguthie forward Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega waga angeme kurathimo dako turugame na iguru tuhe rwimbo ni kwaya nigetha turehe iheo igacokia nacio nyumba-ini ya Ngai.
muno Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩoka na njĩra nene mũno, na thengio nĩ ũndũ wa mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa Mwathani waheanwo nĩ ndungata ciaku, arĩa Mwathani maikia haha na arĩa Mwathani maheana na paybill, na arĩa Mwathani matanahota nĩ ũndũ wa kwaga hihi, othe Mwathani nĩ twahoya nĩgetha Mwathani ũmarathime, naguo mũhothi Mwathani wamũre na ũtherie, nĩgetha Mwathani ũkĩruta wĩra waku Mwathani kanitha-inĩ ũyũ hihi ona nja ya kanitha ũyũ, Ngai andũ aku Mwathani makaragĩrĩrio nĩguo, tondũ nĩ igongona Ngai makũrutĩra. Thengio Mwathani, rathima andũ aku na ũrathime wĩra wa moko mao nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Aya, ikarai thĩ. Ikarai thĩ. Ndirĩ nama Tony kana nĩ mwahotha mwĩna Jose na mũrĩikaraga gũkũ thĩ kuma Sunday. Steve, andũ arĩa ndikana matwaragĩrwo kĩondo. Ogo mũtinahotha mũtikainũke na mũhothi, tondũ Ngai nĩ aramuona. Ngai nĩ arona mbeca icio. Na thengio mũno family yothe ya Mary. Yes, Mary ũrĩa watũhunjĩria. Simameni tafadhali. Kwa nini mama hakuwa introduce familia ya Mary? Shukeni huku chini. Nikiongea shukeni huku chini. Ĩtambũrithagie rĩrĩa mweke woneka. Mweke nduonekaga. Na magĩũkaga ndĩmũgeithie. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na toko ndĩrĩ ũrageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mũgeithie, mũgeithie, mũgeithie. Mũgeithie na ũcio ũngĩ mũgeithie. Rĩu na ithuĩ tũtiathoma wega. Na twahunjĩrio wega. Kĩhũrĩre andũ aya rũhĩ rwega mũno nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega na matũhunjĩria wega mũno, na Ngai nĩ mwega. Wakerĩ, thengio mũno nyina wa Wangarĩ, rũgama na ciana ciaku nĩ ũndũ wa gwĩtũranĩra hamwe na ithuĩ. Mũngĩenda gũkorwo haha, okay. Eha mũrũguo. Kaeni hapo Nyawĩra, mama ta Mũngai enja, reke matũgeithie hanini, tucoke tũthiĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Catherine Wangarĩ wa Karanja, na na mahinda maya ndĩ mũhonoku. Kristo Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na kũmweterera mũno. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwega ta ũyũ wa Mothers Union. Twaririkana nĩ mwaka mũgima rĩu wathiĩ gũthira, na mwaka ũcio nĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩtũkĩte, na Ngai agatukua, agatũmenyerera na agatwĩka wega. Twĩre Ngai witũ nĩ wega na tũmwĩhoke atĩ na mwaka wa 2027 Mothers Union Day nĩ agũtũiga wega na nĩ agũtũmenyerera na nĩ agũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũngai enja ndagĩkindĩria mũno, ũyũ nĩ Wanjirũ, Talia na Wangarĩ, Tasha. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Thengio mũno, Nelias Kindly, your 2 minutes. Ũtwĩre horo wa teens na young adults. Na ũtwĩre horo wa gĩthomo gĩkĩ twĩna kĩo thaa 8 kĩa hatua. Praise God. Mũrĩega. Kũhuana atĩa? Thank you. Thengio mũtungatĩri na athuri a kanitha. Njĩtagwo Nelias Wangui wa Mĩcori, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na by the grace of God, I serve in the children, teens and young adults. Kũrĩa ũguo. Na otoria tũkĩũĩ, andũ arĩa marĩ na ciana, I know we are having a challenge. Thaici, andũ arĩa marĩ na ciana cia teens. Tiguo, a very misunderstood generation or age gap, but we thank God tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ ho tũmaraise na tũmanache. Therefore, it is a responsibility ya kanitha kũmanacha spiritually, nigetha magĩkũre na njĩra cia Mwathani. Na rĩu tũrĩ ta department
on tũrĩ na 3 days program ĩrĩa ĩkambĩrĩria kuma mweri 19 which will be on a Wednesday, na mũthenya ũcio tũgakorwo tũkĩyũria who am I, wewe niĩ ndĩ Tanerius ndĩ tondũ maũndũ marĩa maingĩ mũno mara affect our young people nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo identity, kwaga kwĩmenya, amenye nĩ maũndũ marĩkũ mega nake na nĩ marĩkũ moru nake na nĩ marĩkũ mamu affectaga mentally. Then day 2 tukoranagia where am I going, ndirathiĩ kũ, ndirathiĩ na mbere, ndirathiĩ na thutha, kana njikarĩte oro ũguo ũrĩa nderagwo nĩ mami witũ you know. Then muthenya wa gatatũ nĩ tũgakorwo tũkĩyũria ndiratuĩka, who am I becoming, what are my dreams, what are my aspirations, what do I want to be. Na our theme turameta jijue, all right, nĩ ndauga ũguo, na we are drawing it from the from Genesis 3:6 harĩa Ngai oragia Adam wĩkũ. All right, so riu nĩ ithuĩ rĩu tũrorio tũrĩ andũ ta young people, na nĩ ngũmwĩhoya mũno. We have a small budget. I hope Trevor can project for us. We have a small budget of 50,000. Tondũ nĩ tũgakorwo na facilitators, nĩ tũra invite facilitators in the morning, nĩ tũkaragĩria ciana icio ciĩke maũndũ maingĩ na ma activities, ũhoro wa self awareness, ũhoro wa self esteem, ũhoro ningĩ ona wa kwĩmenya kĩmwĩrĩ kana atĩa. But in the afternoon nĩ mũramenya young people nĩ mendete a lot of activities, right? Ũngĩenda kũmakinyĩra mũno rehe mĩnyonyo mĩingĩ as possible. Kũu nĩkuo makenagĩra, na kũu nĩkuo kũmenya nginya character ya mũndũ, kũu nĩkuo kũmenya, you know, the temperament, all right? Koguo in the afternoon nĩ tũgakoragwo na team buildings and games, na nĩ tũkenda gũkorwo na facilitators as well. There are people who do so well. So tũrĩ ta aciari tũrokĩra ha, ngũmwĩhoya mũno tondũ ũyũ nĩguo kanitha witũ wa ũmũthĩ na wa rũciũ, tiguo? Aya nĩo makarehagĩra mũtungatĩri gĩathĩ akũra mamũtwaragĩre mũciĩ, tiguo? So we need that continuation. Koguo no ndĩmwĩhoe mũno mũrĩ ta aciari mwĩtĩkĩre tu kũpartner na ithuĩ, na to nginya ũtũhe mbeca, all right? No ũngĩkorwo nĩ ũteithĩtio no ũtũhe mbeca, tondũ tũrĩ na different things, tũrĩ na irio, no wĩrutĩre ũtũhe mũcere, ũtũhe mũtu wa ngano, ũtũhe maguta, ũtũhe minji, ũtũhe gĩtũngũrũ, nyanya, indo icio ciothe mamũngĩtĩkĩra no tũkene mũno, na nĩtũramũthaitha mũno. Haya, no ũgĩkorwo atĩrĩrĩ, okay, ndũgũgĩka maũndũ macio mothe, but you are good at talking to these people. No facilitate handũ, no ũke ũteithĩrĩrie no ũkorwo nĩ kũruga, no ũke ũteithĩrĩrie kũmarĩria, no ũke ũteithĩrĩrie no ũkorwo rĩngĩ ũrĩ hau na ũrĩ hype man, ũke gũkũ ũguo mekithie maũndũ macio ma physical exercise. Tafadhali please nawaomba tu, and we have a pay bill. Ino niyo breakdown ya budget ito. We have food and refreshments, we have facilitators and materials 20,000, then labor and logistics 5,000, games and team building 5,000. Na tukaheana our pay bill ito ni 804,800, and our account is DN 24419. Oregiga muria murita aciari, you are our biggest stakeholders. Itikirai gututeithia. Thank you muno na nitumwendete. Aya, alihoro wa hatua. Very briefly. Okay. Yes, I have been requested Jario horo wa hatua, young people, and I'm glad that we have several here. So omothe turi na githomo kinene in the afternoon. Na nitugukorwo na our guest speaker uria ri Robert Burale agukorwo akiariria the young people. No digwiciria kuri mundu utendete guthoma, so we are all invited. If you are young at heart ta ni uguo kana young at age, all of us are invited. Tiguo ni muguka
tuke tuthikiririe Robert Burale. He's a big speaker na ni mukimui for those of us who follow him. He's an inspirational speaker. Koguo ukai na ukena murata ongikorwo wi muciari na wina a young person uri ku mucie, muhimize tu. Watu wanatakanga tu kusukumwa saa yote, tusi give up. Even though ithuĩ tutange give up na ciana citu, tiguo? Yes, hata kama anakaa kwa stubborn kidogo, ni vizuri tu unamsukuma, unamwambia ni aje, this is your life. Tiguo? Thank you. Thank you. Let's appreciate Nerias. Thank you so much. Thegio mono na Ngai akũrathime na timu yaku. Niĩ nĩngaheana cumbĩ ũrĩa wothe mũkahũthĩra thikũ ithatũ. Ongorwo no kilo 10. No ndĩũheane thaa icio ngĩere 200. Mary, introduce your family nĩgetha tũcokerie Rose, tũcoke tũkerĩkie na kĩrathimo. Praise God. Leo ni leo mutigiuke. This is my firstborn. This is my secondborn. Is Victor. Gitari. Dennis Oshira. Viola Nyawiga. Onwe wale India. Prudence Venus. Bilha. Pamela's Kimani. That is my family and I thank God for them. Na nini ndimorerete wega ta Jochebed akirera Miriam. Nigetha protect the deliverer. God bless you. Amen. Thank you. Thengio muno. Hau niho twarikia service itu ya muthenya wa umuthi, nyine kumucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na twakena muno. Atumia ũguo tũwerwo tũtigatwĩkĩre gũtungata twĩkombo. Thengio mũtungatĩri tũrĩkĩrĩ na kĩrathimo. Asante sana. Tusimame sasa. Neke kilito we mwathi wakwa nduremago nikwanirira nyekere maire tona ndiro tanage Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Ngai gĩa St. Peter's Culiva. Tondũ haha Ngai ũhoro wa ma nĩho tũhotanagĩra. Anoka handũ haha Mwathani tũkĩigua ta tũkũhotwo, Ngai ũgatũhotanĩra. Anoka handũ haha Mwathani tũrĩ arwaru, Ngai ũgatũhonia. Anoka handũ haha Mwathani tũrĩtwo nĩ hinya na tũkagĩa na hinya. Anoka handũ haha Mwathani twagĩte Ngai na tũkauma ũtũhete. Anoka handũ haha Mwathani Ngai na tũtiumaga ũrĩa tũkaga. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa Mothers Union ya mwaka ũyũ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe ithuothe na kũrehe atumia na matũtongoria wega mũno. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩoka na njĩra nene mũno. Atĩ we Ngai ũngĩenda mũndũ ona thũ ciake nĩ cimũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gĩtũtongoria Mwathani rĩu tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya ihoero Ngai. Na wĩtĩkĩre Mwathani Ngai kũrathima andũ aya aku. Na kũrathima Mwathani Ngai ona mĩciĩ yao na mawĩra mothe ma moko mao. Arĩa Mwathani marwarĩte Ngai ũromahonia tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Arĩa Mwathani matigĩtwo nĩ endwa ta acio twerwo Ngai ũromahe thayũ. Arĩa Mwathani mathĩnĩkĩte na makahatĩkwo mũno nĩ maũndũ Ngai ũromaririkana Mwathani nĩ twagũthaitha.
thengio nĩ gĩthomo kĩu twĩnakĩo kĩa andũ ethĩ Mwathani. Ngai marehe nĩgetha Mwathani morĩre nyũmba-inĩ yaku, tondũ mangĩũrĩra na kũu nja it's a sinking ground. Ngai marehe nyũmba-inĩ yaku nĩ twakũhoya. Ona kĩu kĩa young adults na teens Mwathani, kĩu kĩ mbere itũ Mwathani kuma next week Wednesday, Ngai tũrehe na ũrehe ciana citũ nĩ twakũhoya. Thengio nĩ crusade nene mũno ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 16 harĩa Nduberi, itũũra ritũ rĩmwe Mwathani rĩrĩa rĩgomeirwo nĩ ũrĩu mũnene. Ngai crusade ĩyo ĩkĩambĩrĩria thikũ iria gũkorwo hau, Ngai heana ihotani hau, na ũreke andũ aku Mwathani Ngai magarũrwo nĩ kiugo gĩaku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe, nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda na ithuĩ. Rĩu Mwathani tũkiumagara umaganania hamwe na ithuĩ, tũhe thaa inyanya njega na ũtũhe kiumia kĩega. Ũngĩgatũhe mweke wa kuonana Ngai, toguo tuonana ũmũthĩ twĩna thayũ na twĩna gĩkeno, Ngai no tũgagũcokeria ngatho. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ona mĩciĩ yanyu ndamĩneana moko-inĩ ma Ngai, na mawĩra ma moko manyu ndamaneana moko-inĩ ma Ngai. Mĩbango yanyu na mĩhang'o yanyu yothe na thabarĩ mũngĩthiĩ ndacineana moko-inĩ ma Ngai. Na niĩ nĩ ndamwarĩria kĩrathimo, ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, na gĩtwarane na inyuĩ, na gĩtũranie na inyuĩ, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Twasema asante Baba, twasema asante, oh twasema asante Baba, pokea sifa roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ mũkende Ngai na mũkamũtungate, nake amũnengere kĩrathimo gĩake. Amen. Rĩu gũrũrũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre gĩa na kiumia kĩega, no ũcio ngĩgĩa na kiumia kĩega, thĩ ndekire wega nĩ gũikarania nawe. Thengio mũno mũno mũno. Tũkĩheo rwĩmbo rwa kuma nĩ ũndũ wa support ĩyo twahoyo nĩ Nerias, na ĩkorwo wĩna 1,000 kana 500 kana 5,000, no tũnengere Nerias harĩa. Ongorwo nĩ ũkũhota gũtũhe mũtu wa chapo tũhe, na to mũtu wika ũgĩtũhe na maguta, tondũ iruge ko ũtarĩ maguta. Rĩu tũnyitĩrĩre wĩra ũcio, tondũ ciana citũ, it's a blessing from the Lord. Thengio mũndũ gwĩtwo Mary, thengio mũndũ gwĩtwo Rose Jathi. Ciarĩndĩ thengio na timu yaku, we appreciate you so much. Kĩrehe andũ erĩ manyite bendera ĩno, tũkĩheo rwĩmbo rwa kuma. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ, anagai mũgĩthiĩ.